Kũringana na amwe a onjoria taũni-inĩ ĩno ya Thika, thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria matua matiganĩte gũtarĩ gũkuruhania mũingĩ wa kaunti ĩno. Thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩ na mũbango wa kũgarũra taũni ĩno na kũmĩtua smart city, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ onjoria arĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara magĩtarĩria marĩ na wagagu wa kũrutũrũrwo kũrĩa monjoragĩria. Tukirora mbica ĩrĩa ĩcoretwo kũrĩa gwa county gũtirĩ handũ tũrona kiosk stage, koguo no twere tũ involve nĩgetha twambe tũ enquire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Smart city ĩno ĩgĩũka kiosk ciĩha ici tũrerwo nĩ cigũkorwo ho, ndĩgakorwo tũrerwo verbal no plan-inĩ tũtirĩ ho. Onjoria aya arĩa nĩ makĩria ma 3,000 morĩtie thirikari kũmakuruhanagia rĩrĩa matua matiganĩte marakinyanĩrio gũkũ makĩruta mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano ya kũregana na mũbango ũcio. Wa mbere twambe tũthomithio twĩrwo city nĩ kĩ na tweherio gũkũ tũgũtwarwo kũ, tondũ twĩna ciana irathoma angĩ gũkũ nĩ single mothers na single fathers mokĩte gwethera ciana ciao gũkũ. Rĩu ĩngĩtuĩka city ũguo tũraigua rĩ, tũraigua ĩroka gũtherio, ithuĩ tũkĩihũrĩria tũraihũrĩria twĩ gĩko kĩrĩa kĩroka gũtherio. Tũĩ nĩ gavana oke atũthererie wega, tondũ mĩcemanio yothe ya neko ya maũndũ maya mothe tũtirĩ twa involve. Ona kũrĩ ũguo, MCA wa taũni ya Thika nĩorĩtie mũingĩ gũkorwo ũtarĩ na wagagu amu thirikari ndĩrĩ na matanya ma kũrutũrũra onjoria taũni-inĩ ĩno. Na twakĩrĩkanĩra atĩ wiki ĩno yothe nĩ ya kuoya maoni megiĩ city. Andũ a itũũra rĩrĩ kana a stage mena mendekithia mao marĩa maroiga. Kũringana na Wamatangi, mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 10, kĩgĩna kĩrĩa gĩkuma kũrĩ thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.